Even ourselves as a national government, we didn't have a budgetary allocation for El Nino. We are mobilizing resources within what we had already planned to remove here and there to get some money for this intervention. And we encourage the county governments to do the same. Rigathi ekwaragia o hĩndĩ ya kĩgomano na mabarũthi na aigithia kuma mabũrũri ma na nja wabici-inĩ yake mwena wa Karen gũkũ Nairobi, kũrĩa ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya mbura ĩno. Gũkũ ningĩ amathingatĩte kũnyitĩrĩra bũrũri wa Kenya harĩ mĩhang'o ĩno igũrũ rĩa tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Riboti ya kĩeha, mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 67 nĩ wonekanire ũtetwo gĩthaka-inĩ hakuhĩ na kaburi ka Riara, mwena wa Ndumberi, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩ na nguraro njũru. Kũringana na andũ a itũũra, mũtumia ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Anastasia Gathoni onirwo rĩa mũthia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ akiuma kĩbarũa mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena ũcio na ndaigana kuonekana rĩngĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgomeire matũũra ma Ndumberi na Kĩhingo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 67 kuonekana ũtetwo hakuhĩ na kaburi ka Riara. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩtwo ta Anastasia Gathoni orire mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, na mwĩrĩ wake ũcokire kuonekana mĩaraho ya ũmũthĩ rĩrĩa mũingĩ wa itũũra ũgũtabanagia birigiceni ya kũmwetha. Wakazunguka hivi na sisi sasa tunaingilia huko ndani. Sasa ndio naye wakazunguka hivi na hawa wamama wengine. Sasa kuingia kufika pale, aliona tu vitu kama hizi shopping bags. Akasema, "Acha sasa nichungulie, niangalie nione nini." Sasa ndio amekuta mamangu hapo amelazwa hapo. Kũringana na arĩa monire mwĩrĩ ũyũ uma na nguraro njũru, ũndũ ũmwe na dalili cia kuonania nĩ arambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya gũcoka kũragwo. Mama Murigi alikuwa akienda kazi on Monday, akapotelea huku kutoka Karunga hapa hapa karibu Riara, ndio alipotelea hapo. Anaonekana kama amelipiwa. Alikuwa ame hapa hivi kama kuna kitu imemgonga juu hapa hivi anaonekana kama amegongwa na kitu. Kũringana na andũ a itũũra, Gathoni atindĩte mũgũnda-inĩ wa kahũa wa Kĩamara agĩthũkũmĩra tũcũwe twake nĩguo tuone gĩa kũrĩa, kũrĩa gwakinya mathaa ma kumĩra wĩra akĩgera gacĩra ka mũrengo athiĩ kwa mwarĩ wa nyina ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na gwake, na ndaigana kuonekana rĩngĩ. Mtoto wake second born anaitwa Wangari akaniambia mama yake kutoka Monday amekosekana, na walikuwa wanaenda kazi na yeye kuchuna kahawa hapa Kiamara. So ilibidi Wangari alitoka by 6 na yeye mamake akafika ati alikuwa amechelewa kidogo. So venye mamake alifika, akapatia mtoto wa Wangari simu, akaacha huko. So I think kufikiria venye amechelewa, ile njia yenye alipitia sio hiyo huwa anapitia. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, rĩu makĩũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio, gũkũ makĩũria borithi matabanagie birigiceni mwena ũcio mahinda kwa mahinda. Rĩu borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gwethana na arĩa matabanirie ngero ĩyo nĩguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, borithi magĩthiĩ na mbere na gũgĩtabania ũthuthuria wao nĩguo gũgĩikia ngono arĩa marakĩtabanirie kana ũrĩa ũragĩtabanirie gĩko kĩu kĩa magigi. Tũgĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, kũratindire mũngũrũrio mũnene itũũra-inĩ rĩa Maraba, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari na atongoria makĩhĩtana na hiti iria ikoretwo igĩtharĩkĩra aikari na mũno makĩria ciana. Mũngũrũrio ũyũ ũtabanĩtio thikũ nini tu thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 9 gũtharĩkĩrwo nĩ kĩhĩri kĩa hiti nginyanagia gũkua. Aikari aya nĩ mehĩtĩte kũhĩtana na hiti ici kuona rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũremetwo nĩ kũhĩtana nacio na thengia wa mateta mao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, Mathew Ndung'u, na riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa kamwana ka mĩaka 9 gũtharĩkĩrwo nĩ hiti hotu na kũũragwo, aikari a matũũra marĩa nyamũ icio cia gĩthaka ikoretwo igĩthiũrũrũka rĩu nĩ maumũrũrũkĩte marĩ na itanya rĩa kũũraga nyamũ icio nĩguo itige kũmanyamaria. Marĩ na matũkũya maingĩ, aikari a matũũra ma Nyacaba, Maraba, Wĩteithie na Kabati manyitanĩire mũngũrũyo-inĩ wa kũhĩtana na hiti icio, makĩhungura ngurunga-inĩ na ithaka-inĩ iria irerĩkana nĩkuo. Bĩte imamo cia kwĩhithaga. Na gũtirĩ ĩmwe tũgũtiga irima rĩrĩa ĩkomaga, nĩ twona ngurunga ciacio kĩndũ ngurunga ta 5, no nĩ ta ici ikwĩrĩtwo nĩ mũnene wao ũmũthĩ itirĩ kuo. Gũgĩkinya mũthenya wa rũciũ no ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkũmobilize jeshi itũ yothe tũhĩtane nacio nginya onakorwo nĩ mathaa ma thaa 6. Tondũ ũkoraga ona rũcinĩ tũgĩũkĩra nja wa nyũmba citũ tũkoraga makinya ma hiti icio, kũmaanisha hiti icio ciumaga na gũkũ ithaka-inĩ cigoka nginya na kũu. Aikari aya maugĩte moete mwerekera wa kũhĩtana na kũraga hiti icio thutha wa makaya mao kwaga kũiguĩka nĩ thirikari, makĩria rũhonge rũrĩa rũriraga nyamũ cia gĩthaka KWS. Raia ĩno ĩna matũkũya manene mũno nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩ ciana na andũ agima, na kahinda nĩ gakinyu ga kuga ciaigana nĩ ciaigana, na nĩkĩo ndĩmanyitĩrĩire ngoka kũmahe solidarity kuga no nginya tũtigĩrĩre kĩhoto kĩa mũikari wa Juja. Angĩtuĩka ciana citũ cigũgĩthira nĩ ũndũ wa kũrĩo hiti rĩ, no tũigue ruo mũno, tondũ ta rĩu kana kau karaumĩte kanitha-inĩ gagĩcoka mũciĩ na gũtirarĩ gũtukũ, kũrarĩ mathaa ma thaa 1. Sisi ikikuja saa 12 inaonekana sasa tukiendelea kuzunguka zunguka tutamaliza watoto wengi, watoto wetu. Matongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ George Koimbũri maugĩte matacũkĩtie makinya macio thutha wa mĩnyamaro ya mĩaka mĩingĩ, makiuga thengia ya kũnyamaria mahiũ mao hiti icio ikoretwo igĩcema ciana nini makĩria iria ciahũndũka na mũciĩ kũrĩ na nduma. Nĩ tũgũkorwo tũgĩciĩkĩrĩra ndawa tondũ KWS nĩ ĩremirwo gũcinyita na mora. Ithuĩ wĩra witũ rĩu nĩ gũciũraga na gũciehereria community. Hĩndĩ ya ihĩta rĩrĩ hiti ĩmwe ĩrahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa kumbuthũrwo kĩmamo-inĩ kĩmwe, ĩndĩ ĩrakĩria aikari mayo thutha wao kũremwo nĩ gũtuĩkanĩria ihinga-inĩ iria iretharagĩra kuona irarĩ ihingaru makĩria. No wega thirikari ĩtwĩre nĩ ithuĩ tũikaraga kũrĩa nyamũ ciagĩrĩire gũikara kana nĩ andũ mareheirwo nyamũ kũrĩa magĩrĩire gũikara. Thutha-inĩ mũingĩ ũratuire matua ma kũiroga na ndawa makĩendekithia nĩ mĩgũnda na kwarĩiria hiti icio ciĩhithaga gwotho mairige mĩgũnda ĩyo na mathike ngurunga icio iria cienjagĩrwo mahiga igacoka igatiganĩrio. Mũmbunge Koimbũri akĩũria thirikari gũthamia arangĩri a rũhonge rwa KWS mwena ũcio wa Juja kuona makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao. Tũkoria na gĩtĩo thirikari ĩtĩkĩre gũ compensate andũ arĩa othe makoretwo makĩjeruhiwa nĩ nyamũ cia gĩthaka na makĩria arĩa makoretwo magĩte bamĩrĩ ciao. Kuma ngurunga-inĩ cia Nyacaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, tũgakĩhoka hiti icio nĩ igũkĩeherio nĩ maabitha kuma rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ ũndũ ũmwe na kũrehera aikari nguraro njũru cia nyamũ cia gĩthaka. Tũikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũcokereria, ndũkenyenyie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy Live Out Loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ, na minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩokĩrĩirwo nĩ ambunge Ronald Karauri wa Kasarani na mũrunawe Babu Owino wa Embakasi ya Irathĩro thutha wa kuga mũgũnda wa ĩka 1,000 mwena wa Njirũ nĩ wa famĩlĩ ya Gerishon Kĩrĩma na gũcoka kũũria aikari mathame. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratũtarĩria, atongoria aya maugĩte megũthiĩ na mbere na gũtetera aikari nginyanagia mũthia makĩhinyĩrĩria mũgũnda ũcio ti wa famĩlĩ ya Kĩrĩma. Mĩario ya minista wa mĩgũnda Alice Wahome mũthenya wa ira akiuga mũgũnda wa ĩka 1,000 mwena wa Njirũ Choka na mĩhang'o nĩ wa famĩlĩ ya Gelshon Kĩrĩma nĩ yũkĩrĩirwo nĩ ambunge na aikari. Makĩaria gũkũ Nairobi, ambunge Ronald Karauri wa Kasarani na mũrunawe wa Embakasi East Babu Owino moigĩte nĩ gĩconoko kĩnene minista kũnyitanĩra na famĩlĩ ya Kĩrĩma kũnyarira mũingĩ wa matũũra maya. 472.5 acres less a road reserve of 1.5 acres and is currently registered in the name of Gerison Kamau Kirima and John Gerison Kirima. I wanted to remind the Cabinet Secretary that as an officer of the state, to tell residents, or rather the people who live in our constituencies, that they are on their own is a very unfortunate statement. Moigĩte ti wĩra kana ũigĩrĩrĩki wa minista kwanĩrĩra nũ mwene mũgũnda kuona kũrĩ na macira matiganĩte ma kũregana na itua rĩa mũcirithania wa igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie S Okong'o rĩrĩa akinyanĩirie mweri mũhĩtũku rĩa kuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Kĩrĩma. The Ministry of Lands is not a court of law. We have not exhausted all our channels of appeal, and only at that point, only the court can pronounce who is the real owner of the land and at what point the residents of Kasarani and Embakasi East can vacate. Mĩario ĩngĩ yũkĩrĩirwo nĩ minista kuga thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũtuithania ndũgamano ĩno kana kũgũrĩra aikari mũgũnda ũyũ. They need to go through the judgment very well and know what is your status there. As for tenants, I think it's a matter of looking for another house if you are a tenant. See the Cabinet Secretary Alice Wahome making unfortunate statements in public, now retracting that they should not even be on the table to help the residents negotiate. Ambunge aya ningĩ moigĩte ihinda ti ikinyu rĩa kwaranĩria na famĩlĩ ya Kĩrĩma kuona macira no marathiĩ na mbere. Even if we were to negotiate, it is not the role of the minister nor the president to come on the table to negotiate. Nobody has appointed them. They've self-appointed themselves. And that is why it comes to us as a very curious thing for the Cabinet Secretary, unless she is holding brief for the Kirimas, because the voices we are hearing on ground now is people feel intimidated. We have brokers going around now collecting money in a rush to try to come up with a deal in terms of settling with the Kirimas. Thutha wa gũtiganĩrio nĩ thirikari, atongoria aya moigĩte no megũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria famĩlĩ ici makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura ya El Nino. Christmas will be spent at home. That is fulfilled. And we want to comfort these people and tell them, as long as me and Babu are here, as long as we are breathing, we will come to an amicable settlement. Do not be confused by words of negotiation. It seems like a very flowery word, but our responsibility is to protect these residents. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Tukihugukira riboti ĩngĩ, thogora wa igũrũ wa maguta na thitima nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Akenya a kĩrathi gĩa thĩ. O nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ ya KNHRC, kũrĩa ningĩ ĩmũrĩkĩte mĩhĩnga ũkinyanĩria-inĩ wa motungata ma bata kũrĩ mũingĩ, arĩ hamwe na motungata ma ũrigitani, gĩthomo na ũgitĩri icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Thengia ya thirikari kwĩranĩra gũcokia thĩ ngarama ya mũtũrĩre, ica ikuhĩ thogora wa indo ngũrani cia mahũthĩro ma o mũthenya ũthiĩte na mbere kwambatĩra, na kũringana na gĩkundi gĩa Kenya National Human Rights Commission, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya a kĩrathi gĩa thĩ nĩo marahatĩrĩrĩka. Akĩrekereria riboti ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Roslyn Adede augĩte thogora wa igũrũ wa maguta na thitima nĩ ũndũ ũbatiĩ kwarĩrĩrio, amu nĩguo ũracũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa indo icio ingĩ ciothe. The Commission further reminds the government to honor its promise to its citizens to lower the cost of living. Na ũyũ toguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire Akenya, amu aingĩ matikoretwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa kĩgĩna. In the current 2023-2024 financial year, the allocation to the health sector as a proportion of the national budget is a paltry 141 billion, representing only 11% of the budget. We still have a long walk to the required minimum of 15%. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩiyũkĩtie mawatho merũ marĩa matanyĩtwo kũgacĩrithia sekta ĩno, ona kũhanũrwo ũguo gĩkĩũria kuongererwo kwa ihinda rĩa gũcokanĩrĩrio kwa mawoni ma Akenya megiĩ mbeca iria mabatiĩ kũruta rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũrigitani. Of the Social Health Insurance Act 2023 proposes to use a means testing instrument to determine annual contributions from persons in the informal sector. Changing the premium contributions from monthly to annual will impose a great financial strain on Kenyans, thereby discouraging new membership and locking needy households out from accessing care under the Act. Kũringana na mendekithia ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, Kenya ndĩrĩ ĩrakinyanĩria namba ya ataaramu a ũrigitani a kũigana, ũyũ arĩ thĩna wa mĩaka na mĩaka ũrĩa ũtarĩ wona kĩhonia. Care services in public hospitals is grossly wanting, as patients are offered substandard services owing to poor infrastructure, lack of essential medicines, and lack of human personnel. Gĩkundi gĩkĩ oho nĩ kĩmũrĩkĩte ũkinyanĩria wa mĩtaratara ya gĩthomo na makĩria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũcerithĩirie mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Some of the issues are what MTI entails, what the means testing instrument entails, how it is being conducted, and who or which state agency will be responsible, among others. Ciĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtumũrĩte ciũria gĩkĩenda thirikari gũtheria gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo na kũhĩnga ũkinyanĩria wa gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo kwambatĩra ngathĩ-inĩ itiganĩte cia mathomo. The Commission, however, remains concerned over the confusion in the transition process that saw about 160,000 learners left out of school, out of which 50,143 did not join junior secondary schools and about 111,046 did not join Form 1. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirwa. KRU nĩ kĩrũgamĩtie kwa ihinda kwambĩrĩrio kwa rigi itiganĩte rungu rwa kĩama gĩkĩ nĩguo kũmahe ihinda gwĩthagathaga wega mbere ya rigi itiganĩte kwambĩrĩria. Rigi iria irũgamĩtio nĩ cia Kenya Cup, rigi ya kerĩ ya KURU Championships ũndũ ũmwe na ngucanio cia CRU Nationwide League. Kumana na itua rĩrĩ, rĩu ngucanio ici ikambĩrĩria kiumia gĩa tarĩki 2 mweri ũkĩte. Riboti ĩyo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twakĩambĩrĩria gũkũmemerekeria na gũkũrehera mohoro ta ũrĩa makĩhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience.